Ino niyo hathara ĩrĩa mũrĩmi ũyũ Joseph Ngugi arokĩire gũtungio kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa ng'ondu ciake itanyihire 34 o ũndũ ũmwe na mbata ciake gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ ngari. Ngugi arauga gĩko gĩkĩ kĩrahanĩkire mathaa-inĩ ma thaa 10 akiuga aramenyithirio ũhoro ũyũ nĩ mũruti wake wa wĩra. Wakati ule kulinyesha sikusikia kitu, lakini asubuhi Njoroge ndiye aliamka akakuja kwa boma ya kondoo kuangalia boma ya kondoo, akapata kondoo zote wote wamekufa, kondoo 34 na mbuzi 4. Aikari aya nĩ maugĩte atĩ ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na tharĩkĩri nyingĩ kuma kũrĩ ngari ino, ũndũ ũrĩa rĩu ũthiĩte na mbere gũcũngĩrĩria hathara nene. Tumepata visa kama hizi, hii ndio mara ya 3. Kama mwezi mmoja uliopita, hawa wanyama kama ni wawili ama watatu tujui waliataka mbuzi za jirani wetu hapa nyuma yetu, wakaua mbuzi kama 4 na wakajeruhi zingine 3 hivi. Alafu juu na tukaripoti kwa KWS na tunafurahia kwamba walituma watu. Aikari aya rĩu nĩ morĩtie rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka rwambĩke mĩhang'o ya gwethana na ngari ĩno, makiuga atĩ onao nĩ maretigĩra atĩ mahota gũtharĩkĩrwo. Mwena-inĩ wake OCPD wa Ruiru James Ngetich nĩ akindĩrĩire ũhoro ũyũ na akauga atĩ nĩ mekũnyitanĩra na rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka gũtigĩrĩra nĩ manyita ngari ici. Tumewasiliana na maafisa wa walinda wanyama KWS na tunatarajia kwamba watakuja kufuatilia huo mnyama wakiwa na nia kuishika na kuipeleka mahali pazuri. Winnie Kiru ũrĩa nĩ afitha wa KWS augĩte atĩ ngari ici ciumĩrĩte kuma mũtitũ kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura. Winnie nĩ erĩire aikari atĩ nĩ megũtigĩrĩra nyamũ ici nĩ cianyitwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kahiũ.